Mweri wa mwambĩrĩrio oro mwaka ukoragwo ari mweri wa kũrũa na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia kana cervical cancer, mũrimũ ũrĩa ũgwati kũrĩ atumia ũngĩaga gũkũranwo tene. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makuaga kumana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Tũra-inĩ rĩa Kombu-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Rachel Njeri ũrĩa ũtarĩirie mwaka wa 2021 nĩguo akũrĩkanire arĩ na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Mũrimũ ũyũ ũturaga the last minute. Koguo we wonaga kĩndũ ndariri ũguo ũgeciria no infection ya kawaida. Ikinya rĩa mbere atarĩirie rĩarĩ kwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria thabarĩ ya ũrigiti ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ na moritũ maingĩ. Screening nĩndekirwo kĩndũ gĩtagwo biopsy na rĩrĩa nderirwo nĩ cancer ndĩnayo nĩndamakire mũno na mũndũ okaga akamaka ũkarigwo ũkwambĩrĩria ũgwĩka atĩa. No ndarĩ na very supportive family. Kũringana na ataramu nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũritũ makĩria na ũhinyagĩrĩria arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ chemotherapy, kuona nĩ ninaga hinya mwĩrĩ, na haha no nginyagia mũrwaru etĩkĩre kũhĩmbĩria motaro ma ataramu, ũndũ ũrĩa Njeri ekire. Mũrimũ ũcio no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ mũndũ wa cukari atũraga anyuaga ndawa, mũndũ wa pressure atũraga anyuaga ndawa. Koguo nawe ũkauga atĩrĩrĩ, onani rĩ ndi exception kuma andũ arĩa mangĩ na maũndũ marĩa mangĩ, wambe wĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ nĩketha ũthiĩ na mbere na gũthondekwo. Ngarama ya ũrigiti oho ĩgwetetwo gũkorwo arĩ ta thĩna kũrĩ namba nene ya arwaru kumana na wagi wa mbeca. Treatment ĩtĩkaga mĩaka, ti ũndũ ũkũthira na ũthiĩ thibitarĩ ũthondekwo wĩinũke. Nĩ mĩaka, nĩ ũrathiĩ scan, nĩ ũrathiĩ chemotherapy, ũkerwo nĩ ũkũthi chemotherapy rĩngĩ. Arwaru a mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mathondekete gĩkundi kĩrĩa macemanagia mahinda kwa mahinda kwaranĩria na kũmanĩrĩria. Almost 20% ya arwaru itũ nĩ breast cancer, na nĩ njona kũu nja kwĩna andũ matarĩ moka na nĩ arwaru. Tushamaragia na andũ na kwaga kwĩra huana no kamwe. Robert Karanja, mũrigitani wa mũrimũ wa kansa, atarĩirie ũrĩa makoretwo magĩthũrima mũrimũ ũyũ na oho akahinyĩrĩria a Kenya kwĩyumĩragia gũthũrimwo mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa nĩguo ĩkahota gũkũrĩkana tene. Thabarĩ mbũthũ no Ngai nĩandeithĩtie na ngahota gũtobora. Ũkatũkorore tũkwĩre nĩkĩ tondũ mũhaka ikorwo ĩ kansa, no korwo nĩ kaũndũ kagĩ kagĩthi kono nĩ surgeon karutwo na maũndũ maku magĩre. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.